Ederia dukata shakushaimagara Otaboroketie moko igorore ao Mona ogoshira ogoshokerera Oire unenya netoria we nyamoike Tabo Jehova monene waita Aria we togereire mati otabo Mona ogoshira ogoshokerera Oire unenya netoria we nyamoike Tabo Jehova monene waita Aria we togereire mati otabo Mona ogoshira ogoshokerera papa Mona ogoshira ogoshokerera Ederia dukasa shakushaimagara Otaboroketie moko igorore ao Shira ogoshokerera papa Shira ogoshokerera Ederia dukasa shakushaimagara Otaboroketie moko igorore ao Kumana ogashira ogoshokerera Kumona ogashira ogoshokerera Ederia dukata shakushaimagara Otaboroketie moko igorore ao Kumana ogashira ogoshokerera Yohana tawero shinero wa umuri Gotireka Yohana taweteso Wega iwa mwanya mwanya kiotora kwa barari shinero wa umuri Gotireka Yohana taweteso Wewa barari toro shinero wa umuri Gotireka Tora kwa barari tokiuga gotireka Yohana tawero shinero wa umuri Wewe kaiwa mwanya madhanire kiotora gwagotire gayo Yohana tawe Amokera gumono goshishia mwanya roshinero wa umothe mwadhani Todo ni okoreto we mwihoke kugai Mudhini wa motorera wito Jesu Hallelujah Jesu Gayo getawe Wena hinya monende Dakameire ya Jesu Wena hinya monende Dakameire ya Jesu Wena hinya
Thank you. Nwega otogo twaina mundu aririkane ati tithero ne Ngai ne roho Ngai urehire o mu witu cokeria Ngai gatho aria na Ngai ndaike muigire umucokeria gatho niguo ko gwake gutumite tuko twi haha na tha ciake nyingi tithero we mutura moyo ni twainamirira hari we Jehova cuthiriria ngoro cia andu aku Mwathani ona andu cia maguru ona cia ngoro Ngai witu ni ituretio rucini ruru toka mbere yaku Ngai witu ithwe andu ehia ngoro citu ciuritwo ni thayo na gikeno kinene Mwathani ni kumenya ati Ngai witu no koretwo wi hamwe na ithwe hatika ingi nyingi Mwathani ri korete andu aku bururi uyu witu no we Ngai witu no tutharite kuma kwi macio mothe na riu Ngai witu na warucini ru watu arahura o mundu Ngai witu amuheherera na roho waku mutheru oke nyumba-ini yaku ni toka ngoro citu Mwathani twerekereirie hari we tuona utugi waku wa magegania we Ngai na gutire Ngai ungi tawe Jehova ni twainamirira hari we Ngai twamenya ati Ngai witu twi mbere ya muthamaki utahotagwo ni twagete hinya Ngai witu ni tuonete maundu maritu Mwathani mahinda maria Mwathani turakoretwo ni murimu ucio wa corona biashara Ngai witu ni irahorekeire age Ngai witu mahinda maya ni gucihuhiriria macihuhiriria maundu maitu Ngai witu mamwe ni marakuite no ni turenda kuoya kamweke gaka kumenya ati Ngai witu wi hamwe na ithuĩ maundu maria mothe Ngai witu marakuite ni mariukite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tondu Ngai witu twi haha mbere yaku Mwathani ni twi Ngai witu nyumba ino tukire nigetha warie na ngoro citu tumiririe kuria Mwathani Ngai witu tuhatiriirio Jehova ni uria muru shaitani twaregana nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo giaku Mwathani kiroiga nyumba yaku ni muthiringo uria murumu Ngai kuria ngoro cia andu aria Mwathani ahihinye Ngai na aria Mwathani athiniku mokaga Ngai witu kamaka moko mweru nikio Mwathani Ngai witu tukete nyumba ino yaku Ngai tukimenya ati twi hamwe na ithuĩ na andu no gutuigua na no gutwika maundu manene thengio Ngai witu ni undu wa micii itu Jehova Ngai witu twacuthiriria Ngai kuri ono moritu me micii itu Jehova no riri Ngai ni twi Ngai tu no guka gutucokeria thayo micii itu kuria Mwathani Ngai witu ciana ciagita gukorwo ikiguithania na aciari kuria Ngai witu Mwathani ni undu wa niyo no maundu makaga gukorwo ora marahanaga gukagĩa na misunderstanding no riri Ngai ni twi Mwathani ati Ngai witu no gutwika maundu mega ni uratwaka mwako mweru Jehova reke Mwathani mundu wothe represented ha na mucii wake amenye Ngai witu ati you are coming to rebuild just like Nehemiah rebuild mucii wa Jerusalem ona micitu ya ngoro citu na micitu Ngai tu no ku rebuild thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we are going to have a new norm ya gikeno Jehova not ya kiriro kana mathina Jehova bururi witu Ngai witu ni turoka kuona maundu mega Jehova na nikio Ngai witu turahoya Jehova o toguo Mwathani atongoria Ngai witu bururi uyu matongoretio ni president ni marona ati hitho no mahoya-ini Jehova turahoya Ngai witu urestore sanctity ya kanitha na nigetha Ngai witu andu aku othe rira makuhoya kirima-ini ta giki tukite muthenya wa muthi ukagarurania maundu Jehova turaririkana Mwathani president witu ona mahinda maya Ngai witu kwina new structures irenda kureho cia BBI turenda Mwathani kuhoya na kuregana na invested interest
twende mwathani kuhoya ati policy iria igoka Jehova ti cia kwiyenda no ati Ngai witu igũkorwo cia waragania na nigetha each and every person, each and every tribe in this country Ngai tumone thayo waku Ngai na mone waragania wa resources thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukwenda mwathani kuregana na maundu mothe ma ubinafsi, maundu mothe mwathani ma kwiyenda, ĩndĩ Ngai witu tũgĩe na ũhoro ũcio wa Ngai kwenda mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ Jehova. We know that this is a new dispensation, that God, we are going now to experience your joy as our country, blessed country Kenya. Twagucokeria ngatho Ngai witu na tũiga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Tukwenda mwathani Ngai witu kwambararia kanitha waku Jehova. O Jesu mwathani wegũrĩire Ngai witu na thakame. Na rĩu Ngai witu nĩ tũiguĩte ona kũndũ kũingĩ mwathani andũ no magũcoka kanitha Jehova. Ĩndĩ Ngai witu maririkania atĩ Ngai witu we no wamombire. O ta ũrĩa mwathani ndũrĩrĩ cia tene cia Israeli rĩrĩa ciakũregaga Ngai no amaiguagĩra tha Ngai witu no kamacokanĩrĩria. Cokereria kanitha waku wa thĩ yothe Jehova. Na nigetha Ngai witu andũ mamenye ti ũhoro wa kwĩenda na gwĩtongoria no ĩndĩ Ngai witu nĩ gũikara thĩinĩ wa mathagu-inĩ maku Ngai tuonage hinya waku Jehova. Thank you Lord because of the blood of Jesus Christ. Thank you Ngai nĩ ũndũ ũguo Jesu okire mwathani na nigetha tukona moyo wa tene na tene. Ihoya ritũ Ngai witu nĩ tũtũre mwathani tũkwendete Jehova. Ngai witu mwathani na nigetha mahinda marĩa ũrĩũka kũguũranĩrio Ngai witu ũrĩ kuo ũmwe witũ Jehova. Thank you Lord because you are going to do things, new things in our hearts. Give us a new heart O Lord ya gũkwĩrirĩria na gũgũtũũrĩra Jehova. Twakũhoya mwathani tũteithie twĩtheme mehia, to mehia Ngai witu no mo mangĩtũma mwathani tũũranwo na njĩra ciaku Ngai. Nĩ wega Jehova, nĩ thengio Ngai witu. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tũrahoya mwathani nĩ ũndũ wa ciana citũ kuma iria cia ngenge. Jehova Ngai witu nĩ ciana ikorwo igĩtongorio nĩ instinct ya kwaga kũmenya, metagĩrĩra Ngai witu o kwĩrwo na gwĩkwo maũndũ mega. Tũrahoya mwathani arĩa manaci ciana Ngai na arĩa mararera ciana ici nini macihe attachment ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ amu Ngai witu ciana rĩrĩa irarerwo ũrĩa ikũrerwo no gwĩcoka igakũra ciĩtĩkĩtie Jehova. Na makĩria Ngai witu marerwo na kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We remember all the stages of youth, kuma arĩa nini Ngai witu, children, adolescent, late adolescent, adults. Ngai witu ciana ici cia youth nĩ ikoretwo cija ya ma colleges na mathukuru mĩeri mĩingĩ Jehova. No rĩrĩ Ngai mwathani Ngai witu nĩ tũrakũhoya tũrerere ciana ici. They are going a very difficult transformation. Emotions ciao Ngai witu nĩ ciagĩte thayũ Jehova. Tondũ kũrĩa mwathani magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩti kuo marĩ Ngai. No nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ, Roho waku mwathani agũthiĩ na mbere kũmomĩrĩria mahinda maya me mĩciĩ Jehova until situation normalizes. Arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me university Jehova, tũrahoya Ngai witũ gĩthomo kĩao gĩtikae gũkorwo gĩkorwo gĩa gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. When colleges resume, tũrahoya ciana ici ciothe irarĩ colleges gũtikanae gũkorwo kwĩ ũmwe mwathani ũkwaga gũcoka nĩ ũndũ wa school fees na nĩ ũndũ wa gũkorwo mwathani orĩire maũndũ-inĩ ma thĩ. Tũrahoya ciana citũ atĩ no gũcirigitĩra, no gũcihe roho wa gũkirĩrĩria na nĩgetha mahinda marĩa marĩtuĩka record back Ngai witũ marĩ resume their studies with diligence and with expectations. Twagũcokeria ngatho tondũ twĩ Ngai witũ nĩ makaririkana atĩ mũthenya ũmwe Ngai no amaririkania na no atwarania nao na nĩ mahotanĩirwo nĩ wendo waku Ngai. Tũkũririkana athuri mahinda maya ona mwathani Ngai witũ meituge cia mĩciĩ nĩ ũndũ wa socio-economic situations downtown ya economy mwathani athuri aingĩ nĩ maremetwo Ngai witũ nĩ kũrũgamia mĩciĩ yao. No nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ no magwetereire Ngai. The economic situation is going to change. Their socio-economic situation is Ngai macokerie Ngai. Restore it. Nigetha kũrĩa mwathani maronaga mawĩra ma gũteithia family Jehova Ngai tu macokerie Jehova. It's their responsibility to stand for their households. Ngai witu ndukareke moro, ndukareke mwathani magĩe na anxiety which can also lead to depression. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maragerera. Give them a steady mind to focus unto you.
tondu noroka na njira nene korikana ndo itu atumia mwathani nao wira ora mwathani maruta wira munene wa guteithia micii ona magiteithanagia na athuri Ngai ona mwathani Ngai witu twamahoera wega waku Ngai. May you restore peace that transcends human understanding. Nigetha Ngai tukogea na mutual understanding na nigetha Ngai tu family irugame. Family Ngai witu ni tui ni cio bacon cia kanitha waku Ngai. Na ria maundu mataragirira kuria micii Jehova Ngai witu uhoro no hitanaga ona bururi-ini twakihoya mwathani umanyite wega no mahotanire Ngai na nigetha kugia na miaranirie miega micii-ini na nigetha maundu mothe maikarage mega twakwambararia na twagucokeria ngatho na riu Ngai witu ringi mwathani ni tukire mwathani nyumba-ini yaku Ngai tuigue ugitwariria Jehova ni turenda recognize your presence this morning na tukahoya mwathani mehia magikorwo me thiini witu utwehererie Ngai na nigetha tutege matu maitu ma ngoro ona ma kuigua Jehova no ria mwathani ugutwariria kugera ndungata yaku mwathani ire uhete kiugo reke Ngai witu tugithikiriria na tukiigue na gituike mwathani maciaro thiini wa ngoro citu ni twagucokeria ngatho ni uria mwathani ukore twi hamwe na ithu ona ria maundu mari maritu kanitha-ini Ngai no uratwaragiria wendo waga mwathani njira ciaku cia gukinyiriria ndumiriri yaku Ngai na riu mwathani Jehova to ni tucokete tuteithie Ngai witu kwirutira nyumba-ini yaku mwathani tondu guku mwathani no kuo Ngai witu tungiona uhotani twakirekereria ndungata yaku mwathani mithagathage na nigetha yarie iheane kiugo ukuringana na uria mwathani ukumwatha na weka uguo ngumo no gocira ugucokerera twarikana presbytery itu parish itu Jehova all the church leadership twakirekereria hariwe hamwe na members reke wiro mwathani tunyitanire tuithuothe na weka uguo mwathani na ithue mwathani tukenage ni ndu wa irathimo iria turumagirira twakirekereria hariwe tukimenya kwi maundu mangi maingi tungikuhoya na tondu Ngai tu nitui no moe no gutuhingiria na thiini wa ritwa ria Jesu ari wa mwathani witu na muhonokia witu ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamuru uthamaki waku ni uke o uria wendete we na utuhere mehia o tore ithu twagira matweha ndugatutware magerio-ini no gutwonokia utonokagia huru-ini ni undu uthamaki ni wa ona hi ona kuosh tena na amen. Let's appreciate the praise and worship in a much better way. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo kwaya. Jina lake Fatima.
akipita kutoka Yeriko, alipasa sana sauti, ewe Yesu wa Nazareti, nakuomba unirehemu, nirehemu, anirehemu, na Bwana nipate kuona. Batimayo alikuwa kweli kipofu. Batimayo alikuwa kweli kipofu, na shetani anasema eti tunapiga kelele. Bwana Yesu tusaidie, tusiwe vipofu rohoni, na shetani anasema eti tunapiga kelele. Bwana Yesu tusaidie, tusiwe vipofu rohoni. Aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti akipita kutoka Yeriko, alipasa sana sauti, ewe Yesu wa Nazareti, nakuomba unirehemu, nirehemu, anirehemu, na Bwana nipate kuona. Batimayo alikuwa kweli kipofu. Batimayo alikuwa kweli kipofu. Batimayo alikuwa kweli kipofu. Batimayo alikuwa kweli kipofu. Thank you. Toko iwamanirira tukianirwo ni Elda Kabiru. Oh, sorry. Toko batuhoere ciana tukiuga wĩtĩkio watumwo ni Elda Elena. Mwathani agocwo. Reke watoto kujeni hapa chini. Karibuni hapa na you observe social distance. Space out. Keep your space. Kanisa tusimame tuubure wĩtĩkio wa atumwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Point Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua,
agithikwo agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa kuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya. Oke gũkũ thĩ acirithia arĩa memu. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai mwega na mũtugi, rũcinĩ rwega tuoko mbere rĩngĩ yaku Mwathani, tũnyihĩte mũno tũgĩgũtĩĩa, tũgĩkwambarĩria na tũkiuga nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we wombire thĩ na igũrũ na indo iria ciothe ciĩkuo Ngai, no kĩũmba andũ nĩgetha makũgocithagie Baba. Twagĩũka mbere yaku rĩu twĩ kanitha Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ tũkiugaga atĩ nĩ twĩhagia o kaingĩ ma, twahoya kuoherwo nĩwe na kũrekerwo, gũtherio na thakame ya Jesu Kristo Mwathani witũ, ĩyo yaitirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtherio mehia na tũgatũrania nawe. Na ithuĩ rathima ngoro citũ Baba, no ciĩkĩre hinya ithe witũ wa matu-inĩ wa Roho waku Mũtheru, nĩgetha ciĩtiragia magerio ona ciendage mũno gũgũtĩithia Ngai, tũgĩka maũndũ marĩa tũreka. Nĩ wagĩrĩire Baba nĩ ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ ithe witũ ciana citũ ciĩ mbere yaku Ngai, ithe witũ kanitha-inĩ ũyũ waku mũtheru na mwamũre. Ngai mwega, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kwarahũra aciari marahũre ciana ici marehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, na tondũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũtwĩrĩte tũrere ciana kũringana na njĩra ĩrĩa ya ma, na nĩgetha makũra matikaumeyo. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ kũhe aciari aya ũũgĩ wa kũrehe ciana ici Mwathani mbere yaku, nĩ amu nyũmba-inĩ yaku nĩkuo kũrĩ gĩkeno, kũrĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ muoyo. Maũndũ mothe mega twĩriragĩria ona maciria maitũ magĩkũra maumaga gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Ici Mwathani nĩ twaciga moko-inĩ maku mega, twamareria kĩrathimo tũrĩ kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya atĩ Mwathani nĩ ũrĩthiaga mbere yao magĩkũra na makĩgimara Mwathani nĩwe twehokera. Twamatega kũna moko-inĩ maku mega, hau thũ cia iria cingataga ciana Mwathani itikamakinyĩre. Thũ ciothe ingĩkorwo ciumĩte ici thutha Mwathani, ĩkĩra nduma njĩra-inĩ ciao Ngai, ona ĩkĩre njĩra ciao tenderũ, nao araika Ngai marotũra maumĩte thutha Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Twamahoera ũũgĩ wa gwaku Mwathani, magĩthoma magĩkũra na kũu thukuru-inĩ Ngai, irio mamũrĩire Baba matuĩke a mwanya aya makũgocithagie Ngai, mahe mbugwĩro nĩ amu ũtwĩrĩte gwathĩka nĩ igai, ona gwathĩka kwĩ mbere ya maũndũ mothe. Twamathĩrĩria wathĩki ũrĩa umaga gwaku hitho-inĩ mũno, atĩ matikanatorio nĩ magerio ona marĩkũ, magĩkũra makĩhagia Mwathani nĩ ũndũ wa ũnini wao, ũkamarekagĩra Jehova, ona makĩria ũkamahe ũũgĩ, nĩ amu tuonire wamũrire Daudi arĩ rũũru-inĩ Ngai, na ũkĩmũtũria na maguta maku. Twamathĩrĩria maguta ma Ngai ta macio matũririe Daudi Mwathani, arĩa megũkũ na menja Ngai, ona arĩa me bũrũri-inĩ witũ Jehova, because it's your generation King in glory, called forth to show your excellence. You created them for your purpose King in glory. Na rĩu Mwathani twahoya aya kĩrĩa mombĩirwo magatimiza Mwathani, makũgocithagie. Twacokia ngatho nĩ aciari ao kũrĩa mareragĩrwo Mwathani cikaro icio, twaria thayũ ona ũtonga ũrĩa umaga gwaku matu-inĩ. Ciana ici itikanarigwo tũkaga Sunday na tũtirĩ irio, ciana ici citakanarigwo tũkaga Sunday school na tũtithomaga ona kana aciari aitũ mena thĩna. Twahoya no mehererie ndwari ciothe ona thĩna wa mũthemba wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici ikũre gĩkeno-inĩ gĩaku Ngai, na matikanorie kaĩ Ngai wa wekũ, nĩ tondũ we ũtũraga gwaku gĩtĩ-inĩ kĩu kĩnene ma, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ ũngĩhota gũtũrera ciana tiga we Ngai. Ona icio Mwathani igimarĩte ciaiganaga oro ũũ Ngai, na nĩ ũtuonetie signs atĩ nĩ ũtwaranĩte nao Ngai. Twakĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao Mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ magĩthoma aya, reke matuĩke atoria, reke matuĩke kĩrĩa Mwathani ũkwenda mũndũ akarũgama ithenya-inĩ, o ta ũrĩa aciari ao Mwathani marĩ in different capacities King in glory. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ arutani ao. Wĩ Mwathani, ndungata ciaku ciĩrutĩire kũrehe ciana ici wega-inĩ waku, ona mone o thĩinĩ na nja, ona ihumo ciao Ngai kũrĩa mathiagĩra Mwathani, reke makĩrie tawa ũcio wa wega Ngai, matikanage ona mũndũ agĩe kĩeha ngoro-inĩ aremwo nĩ gũka gũtungata ciana ici Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũnyamarũraga ngoro. Wĩ Mwathani, maiguĩre tha no mahe ũũgĩ ũcio umaga gwaku matu-inĩ,
makirera ici ona mahe ugi wa kurera ciao ui mwathani ona cio ikindireke ki ndungata ciaku itikanaconoke makiria mwathani ndukanareke thũ citũ itũthekerere ona ciuge ndũrĩ ũhoti mwathani tondũ we nĩwe ũtũũraga tene na tene twaria kĩrathimo igũrũ a othe ona arĩa matoĩ kanitha ũyũ Ngai marehe tondũ nĩwe wĩtagĩra andũ aku nĩ twagũtĩa na twakwambararia twahoya irio matikanage twahoya matikanakorwo nĩ ndwari ona irĩkũ na rĩu ona mathukuru mao mwathani twagũthaitha kũna ũreke rĩera rĩthere ona ũhonie bũrũri witũ nĩgetha ciana ici cicoke thukuru-inĩ ciao matukũ mao marĩa mataragwo baba matikanage gũtarĩka Ngai no ĩndĩ we ũmone mbere magĩe mbere na magĩe thutha guoko gwaku gwa kĩrathimo kũgĩa igũrũ rwa ũmwe mwathani na ithuĩ Ngai tũgĩtwo elders ui mwathani twagũthaitha atĩ ciana ici kĩrĩa ikenda kanitha-inĩ ũyũ mwathani nĩ ũrĩtwathagĩrĩria njĩra iria ikuoneka na ũtheri waku mwathani ũtũtongoragie tondũ we nĩwe Ngai reke ona ũmwe ndakanage muoyo nĩ ũndũ witũ ui mwathani mũrĩithi mwega ũkĩmarĩithia tũrĩithie Ngai tũtwarane tũrĩ roho-inĩ ũmwe nĩ twagũtĩa baba arĩa matarĩ ciana mahe nĩgetha ona mone gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho ona iria irĩ nda nĩ twaciĩririkana mwathani twagũthaitha na mwathani ciothe iciarwo kũringana na wega waku no magitĩre mogwati mothe ona ciari acio makĩgĩa ciana icio Ngai atumia acio marore na ritho rĩa tha Ngai angĩ nĩ ũringĩire kĩama na nĩ gũkũgoca marakũgoca no ĩndĩ thũ itirakena twaria kĩrathimo twaria thakame ya Jesu njĩra-inĩ ciothe baba na warigitani arĩa monaga ciana icio igĩciarwo ui mwathani ũromahe ũũgĩ ũrĩa mũkĩru atĩ mwathani kamwe guo gatikanathũkio meciria nĩ tondũ tũrenda meciria macio makũgocithagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamarĩria kĩrathimo na ũũgĩ waku mwathani kĩonekane Ngai nĩ tũgwetereire ũgĩtũtwara maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai rathimo na wĩra wa moko maitũ tuonage cia gũgũtungata gũkũ ona nja andũ aingĩ mena thĩna Ngai na nĩkĩo maregwatia kwaga gũka kanitha rĩu mone nĩ tondũ wa wega waku twerekereria harĩ we mwathani worathimanaga irathimo ciaku icio cia hitho-inĩ iria thũ itangĩona kana imemende nĩcio twetia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩnyihĩtie mũno tũtagũgwatha na weka ũguo no tũrĩgũcokereria ngumo na ũgoci nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twagũtĩa na twakwambararia twakĩhoya macio mothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Thengio mũno Elda Elena tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ Elda Kabiru. Bwana asifiwe kanisa. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Rũcinĩ rwega na ndĩ mwega na nĩ honokete na ndĩ na thayũ wa Jesu. Handũ-inĩ ha kanitha nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ na nĩ tũrehoka atĩ Ngai nĩ agũtũrathima ona Ngai nĩ agũtwarĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ twatongorio nĩ ayuthi na nĩ matũtwarĩte wega reke tũ appreciate ayuthi aitũ. Na no wega tũrie hihi no ũkorwo wĩ mũgeni na nĩ tuire itua rĩa gũthoma hamwe na ithuĩ no tũrenda kũmenya kana tukuna wageni kati yetu. Okorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ tafadhali rũgama tũkũnyite ũgeni tarĩ mũtaratara witũ wa kanitha kuonekana gũtirĩ na ageni kĩgarũrũkĩre ũcio ũngĩ ũmũgeithie na maitho mũrie wiki yake ĩrahanaga atĩa. Take 2 minutes nĩ wega andũ kũmenyana. Thabarĩ ya mũndũ mwethie ĩrerirwo ĩthiagĩrwo gũtuka. Menya njirani yaku ona ũmenye harĩa ikaraga na nĩ wega. Nĩ mwamenyana? Thank you. Mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka tũgatongorio nĩ elders magĩteithanĩrĩria hamwe na deacon na nĩ tũrehoka nĩ tũgakorwo na mũthenya mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 nĩyo tũrĩkorwo na ithurano cia ikundi. Koguo nĩ tũkũmũria kanitha arĩa mathurirwo the 3 officials na nĩyo chairperson, secretary and the treasurer mũkorwo gũkũ thaa 8 nĩgetha tũhote gũthura ofici
ya mwaka wa 2020 na 2021. Koguo githurano irikorwo thaa 8 exactly at 2 p.m. Thĩinĩ wa district ya Canaan twina mũmemba ũgwĩtwo Josephine Mushiri kana Mama Maina nĩ atigĩtwo nĩ baba wao ũrĩa wahurũkirio mũthenya wa gatano, na mahoya nĩ maracemania nĩ magakwambia gũkorwo kwĩna mahoya kuma mũthenya wa rũciũ nĩguo Monday, na aikaraga Emirate Court. Koguo handũ-inĩ ha kanitha reke tũririkane family ĩyo tũrũgame hamwe nao na ũhoro wa mahoya ona ũhoro wa kũmanyitĩrĩra ihinda rĩrĩ marĩ na ihinda iritũ. Twina kandi ya invitation na nĩ kandi ya kuma kũrĩ mũtungatĩri Reverend Francis Gatua ũrĩa ũrenda welcome kana invite all the PCEA member congregation of members kũrĩ igongona rĩake rĩa retirement service rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa PCEA Kĩmũnyũ mũthenya wa mweri 29 mweri ũyũ tũrathiĩ November 2020 at 10 a.m. kana thaa 4. Ucio nĩ mũtungatĩri Reverend Gatua aramu invite his retirement service that will take place on 29th. Twina invitation ĩngĩ ya induction ya mũtungatĩri Reverend James Muhia Mathigo ũrĩa ũgakorwo agĩtonyio wĩra-inĩ wa Mwathani mũthenya wa mweri 22 mweri ũyũ tũrathiĩ wa November 2020 thaa 3 kanitha-inĩ wa PCEA Buruburu Church. Akamu welcome the PCEA member church inyuothe mũkanyitanĩra hamwe nake agĩtonyio wĩra-inĩ wa Mwathani. Twina parish event iria cigũkorwo cirĩ hamwe na cirĩ thĩinĩ wa parish ya Kamiti na ihana ta ũũ. Mũthenya wa mweri 13 nĩrĩo gĩkundi gĩa Sunday school kana church school makabucabu mũthenya wao. Koguo nĩ wega church school mũnote atĩ mũkabucabu mũthenya wanyu mweri 13 wa December 2020. Naguo ũhoro wa parish commission kana kũingĩria andũ wĩra arĩa magũthurwo makaingĩrio mweri 6 mweri wa December 2020. Na mũthenya ũcio no tũgakorwo twĩna farewell ya mũtungatĩri Paul who is our DSG. Koguo no wega tũgĩikara tũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa farewell ya mũtungatĩri. Naguo mũthenya wa mweri 13 December nĩ tũgakorwo na induction service ya mũtungatĩri Simon Kalano mkũrĩa kanitha wa PCEA Loiro Town Church. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Elder John Bogwa who is our session clerk. Mũthenya wa kiumia nĩ twabusabire ithurano citũ na nĩ twathurire atongoria arĩa magũtũtongoria mwaka wa 2020 na mwaka wa 2021, na atongoria twathurire mahana ta ũũ. Ngwambĩrĩra na deacons arĩa mathurirwo nĩgetha tũkĩmenye andũ arĩa magũkorwo magĩtongoria mwaka ũyũ tũrĩ wa 2020 na mwaka wa 2021. District ya Spring Valley na Stroke Jerusalem deacon arĩa magũkorwo magĩtongoria nĩ Ruth Mugo na Susan Wairimu Gĩtuanja na Isaac Hunja na Mary Wairimu Muchai. Flyover ni Sospita Muiruri Bogwa na Ann Muthoni Njoroge. Kiambu Road deacon magũkorwo marĩ Irene wa Njirũndũng'ũ na Jemima Wangari Karanja na Susan Nyambura Kirathe na Elizabeth wa Njirũ Kimani. Gĩthũngũri East deacon arĩa magũkorwo marĩ kuo ni Joseph Gakinya, Priscilla Gĩtaũ na Charles Ndũng'ũ na Margaret Kariuki Difa. District ya Gĩthũngũri West deacon magũkorwo mahana ta ũũ: Phyllis Nyoka Njũgũna na Masi Wanjikũ Ngũgĩ na Joeli Macharia. Gĩtothua North, Gĩtothua South ni Warĩci Ng'ang'a na Eunice Mengo na Arĩci Wanjirũ. Gĩtothua North ni Lydia Kibe na Hannah Njeri na Paulo Ng'ang'a. Tumaini District ni Dorcas Wairago na Johnny Gumi na Mildred Segelo Mwaũra. District ya Macedonia deacon yao magũkorwo mahana ta ũũ: Pauline Wanja Mũrĩithi, Esther Wanja Maina na Winfred Nyawĩra Mwathi na Elizabeth Wairimu Mbũrũ. Kanani District ni Doreen Kibe, Heleni Wachira, Dorcas Kang'ethe na Joseph Mathenji. Galili District deacon yao magũkorwo marĩ Johnson Kamisha na Jenny Wanjikũ Kamau
na Eunice wa Irimo Karega. Junda District dikoni ao ni Nancy Jaramba na Esther Kafanga. Then Bethlehem District dikoni ao maokoro mari Loisi Bogwa na Rusi Njogona na Elizabeth Muthoi na Michael Mushami. Tuthie kuri ikundi tukwambia na ikundi kia Women's Guild. Ofisi ya Women's Guild mwaka wa 2020 and 2021 ihana tao. Ciarinde akorwo ari Lydia Kife, secretary akorwo ari Eunice Mengo, vice ciarinde akorwo ari Beatrice Gathoni Shege, treasurer akorwo ari Florence Karuru na vice secretary akorwo ari Anesta Mushina. Tuthie kuri gikundi gia PCMF kana nikio kia jama. Ofisi ya PCMF ihana tao. Chairman akorwo ari Dr. Mutonyi, secretary akorwo ari Francisco Gadara, treasurer akorwo ari Geoffrey Mwenda na vice chairman akorwo ari Joseph Gakinya, assistant secretary akorwo ari Isaac Hunja na assistant treasurer akorwo ari Mahinge Githenji. Tuthie gikundi kia evangelism committee. Chairperson akorwo ari Elizabeth Buro, secretary akorwo ari Joel Masharia, treasurer ni Nancy Karani, vice chairperson akorwo ari Caroline Wairimu, vice secretary akorwo ari Jennifer Bogwa. Heyo the body ihana tao igutongorio ni chairperson wao Jemmy Makaraja, secretary akorwo ari Loisi Kimani, treasurer akorwo ari Faith Muthiga, vice chairperson akorwo ari Tafitha Kameno, vice secretary akorwo ari Esther Karanja. Tuthie gikundi kia Christian Education. Chairperson wao akorwo ari Chandra Kirungu na secretary wao Winfred, treasurer akorwo ari Hannah Nyambura, vice chairperson akorwo ari Rebecca Muigai, and vice secretary will be Mrs. Elizabeth Kihato. Tuthie gikundi kia JPRC. JPRC chairperson wao akorwo ari Mrs. Ruth Mogo, then secretary akorwo ari Mrs. Beatrice Kashambi, treasurer Mrs. Mary Ngumi, vice chairperson Mrs. Hawa Karoga, and vice secretary JPRC mutire muratuhe na no jetereire. Boys and Girls Brigade chairperson akorwo ari Grace Jerry wa Wero, secretary akorwo ari Alvia Wangoi Wanjiro, treasurer akorwo ari John Jogu Shege, vice chairperson akorwo ari Waris Nganga, and vice secretary will be Delis Nganga Kimani. Youth Fellowship ihana tao. Vice chairperson ni Mary Ann Njoroge, secretary akorwo ari Samuel Ranja, treasurer akorwo ari David D. Wajihia, vice chairperson akorwo ari Sospita Mongai, assistant secretary akorwo ari Stella Modoni. Then they have a technical director akorwo ari Anthony. Then we have prayer coordinator ni Abigail, Bible study coordinator ni Jesse and Juliet. Then we go to church school. Chairperson wa church school akorwo ari Ruth Waithera Ndegwa, secretary akorwo ari Tinda Kariuki, treasurer akorwo ari Doreen Kive, vice chairperson akorwo ari Nahashoni Ndungu, assistant secretary akorwo ari Jane Kafue, and the coordinator or the organizer akorwo ari Royce Gishiri. Ithurano citu cihana ta uguo hari acio twa gweta the three officials, that is the chairman or the chairperson na secretary na treasurer nio magokorwo magicemania guku muthenya guku mathaa mathaa 8 nigetha mathure ofici ya parish office. Ngai amurathime na muhe kiumia kiega kina umithio. God bless you. Reguel de Kabiro to ne ihinda rĩa kũruta iheo na tũgũtongorio nĩ Elder Toro. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Nĩngũkena nĩ tondũ wa Mwathani gũtũhe nafasi ĩngĩ ya gũka nyũmba-inĩ yake. Tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre nĩ wega, nĩ mahinda mau atũkĩrĩtie maritũ tu na agatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, koguo tũkĩrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ ekĩte wega na koguo tũgũka na nyũmba-inĩ yake na iheo
na kumugoca na kumuinira na kumwira ni ekite wega. Ugamai na iguru na njoke njite tafadhali rugamai na iguru na muhariri heo cianyu na niguria kodwe na bahasha wana uko na iguru nigetha ureherwo bahasha hari uri kwi mundu tari na bahasha na muririkane ati ni tuli na pay bill in case do ukwenda kuhuthira pay bill namba hau 718686 na thiku ici ndirihagia kiria ukwenda kuhe mwathani utire charges ingi ukucoka urihio hau koguo no huthire pay bill itu ni kuri mundu na gicunji giake 10 ungi aukira emera haha mbere please mundu gikona gicunji giake 10 utikira guka haha mbere nigetha tuhoe hamwe. Rekei tuhoe. Nitugutia na tugagucokeria ngatho Ngai witu we muheani wa indo ciothe njega. Ngai witu uturirikanaga mwathani wa mbere ni utuhete kiheo kia muoyo nitugukena na tugagucokeria ngatho. Nituguhete mwathani ugatutongia mihiko itu Ngai witu ria tukumagara mwathani ni witikagira tu guturathima tukainuka tutari moko matheri tukainuka na kindu Ngai witu. Tukwenda gukomiti mawira maitu moko-ini maku Ngai we mwathani ugituma mwathani kugie na njira ya magegania Ngai witu. Tugucokeria ngatho tugagucokeria ngatho ni tondu mwathani mawira maitu tiga we umangihota kumatira mwathani marugame wega Ngai witu gutiri ungi ungihota. Tugucokeria ngatho tugaguthaitha mwathani uririkane mwathani aria mandikitwo Ngai witu mahe favor yaku mahinda maya mwathani mawira manathi makireha makirituhaga tu mwathani kuri angi mwathani mari wira-ini wa urimi onao nitukuhoya mwathani umahe umithio thiini wa wira wao. Angi mararuta wira ma biashara na mangi maratumira iheo iria mwathani umahete Ngai witu. Kuri na maundu maingi andu aku mareka nigetha mone uteithio wao na tukwenda gukomiti maundu macio mothe guoko-ini gwaku Ngai. Itikira tu guturirikana no turathime. Ningi nitukite mwathani kurehe imwe cia indo iria tuhete Ngai tukacirehe nyumba-ini yaku toria wathanite kiko-ini giaku Ngai witu ati tukugerie we Ngai witu na tukuone mwathani tukumira memenyi mwathani ona gituhingurira ndirica cia iguru nigetha mwathani uturathime. Twaguthaitha itikira kiugo kiu giaku gikinyanire thiini witu mwathani ni twagucokeria ngatho na twagutia na ningi ni tondu iheo ingi mwathani tukite nacio ciothe mwathani ciamukire na ni gutukira cio mwathani uturathime no twike wega ni tondu twahauguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathi na muhonokia witu. Amen. Bwana u sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe Bwana wewe pamoja na mweke wega na mweke kiugo kiega kinairo ni rathima cia mwathani. Sawa sawa na wewe. Thengio Eldatoro tukuigua tugithomerwo mathoma maitu na tuguthoma na Githweri. Haya, somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 kuanzia 23 hadi 28. Wathesalonike wa Mbere. Sorry. Tukwa jana Thaburi
51 kuma kamuhari ka mbere nginyaga 12. That is Thaburi chapter 51 verse 1 to 12 to be read by Stephen Washira. Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza linatoka kitabu cha Thaburi 51 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na ukweli na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mfupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wangu, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wangu, wala roho yangu mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wangu, unitegemeze kwa roho yangu ya wepesi. Amen. Somo la pili ni kutoka kitabu cha Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 kuanzia 23 hadi 28. Thesalonike wa Mbere kumaka Thesalonike Wa Mbere chapter 5 verse 23 to 28. Tugothomerwo ni na Hashon Ndungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu la pili latoka kutoka Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 23. Tusome. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana yetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu, ambaye awaita naye atafanya. Ndugu, tuombeeni. Wasalimini ndugu wote kwa busu takatifu. Na waapisha kwa Bwana ndugu wote wasomewe waraka huu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo nawe na iwe pamoja nanyi. Mungu awabariki. Amen. Tukurugama twete muhujia na rwimbo gutire na muratata Jesu. Tusimame. Oh,
Twahoya utwire muthamaki mwega na ndugatuhithe ona undu umwe ndundu Jehova mutura muoyo ni tondu we wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku gi hamwe na ithuĩ aranirie hamwe na ithuĩ ona ni muthamaki mwega uthurite kwaria kiugo giaku muthenya wa umuthi Jehova mutura muoyo Ngai thaitu wa matu-inĩ ti niĩ mwagiru na ti kwagira njagĩrĩire muno mwathani no ndahoya Ngai thaitu wa matu-inĩ kuhuthirwo niwe mwathani ota kindu giaku muthamaki mwega na niguo uria wothe ukwenda muthamaki mwega tuigue Ngai thaitu wa matu-inĩ tuigue kuhitukira niĩ Ngai thaitu wa matu-inĩ kĩo ndahoya wĩkĩre ciugo ciaku thĩinĩ wa kanua gakwa mwathani na ũkĩarĩria aya mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa Ngai thaitu wa matu-inĩ ona niĩ kwarĩrio nĩ kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twagweterera mwathani nĩguo ũke waranĩrie hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Gĩciri Zakari na makĩria ũguo nĩ ngeneire Kristo nĩ tondũ nĩ ahonoketie na nĩ tondũ nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro akangenia mũno tondũ nĩ anduĩte matigari make ma mũthenya wa ũmũthĩ na ngakĩmũgoca mũno nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ angenetie ona nĩ tondũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro ona kũhe opportunity ĩyo nĩguo tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda gũthoma ciugo iria ciuma cia gũtũtongoria tondũ arĩa mategũkinyĩte iria ikumĩte thĩinĩ wa Thesalonike Wa Mbere gĩcigo gĩa 5 mũraini wa 23 na ĩroiga atĩrĩ nake Ngai mwene thayũ we mwene aromwamũra amũtherie kũna namo maroho manyu na ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu ĩroikario irĩ ng'ima na ikario itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa mwathani witũ Jesu Kristo akoneka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũtuo agima thĩinĩ wa roho. Gũtuo agima thĩinĩ wa roho, made holy in our spirit. Gũtuo agima thĩinĩ wa maroho maitũ kana thĩinĩ wa roho. Na nĩ twathomerwo ciugo thĩinĩ wa buku ya Thaburi gĩcigo kĩa 51 na Thaburi ĩno nĩ Thaburi ĩmwe iria ciandĩkirwo nĩ Daudi nĩ tondũ Daudi nĩ kũrĩ Thaburi iria andĩkire nĩ kũrĩ ingĩ ciandĩkirwo nĩ andũ angĩ matiganĩte na no kũrĩ ingĩ citoĩkaine arĩa maciandĩkire no rĩu Thaburi ĩno 51 nĩ imwe iria ciandĩkirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi na Thaburi ĩno ngĩmĩthoma no kĩmĩrora nĩ Thaburi ĩraria ũhoro wa mũndũ ũracakaya na mũgambo ũkaiguĩka wega nĩ tondũ mũtũrĩre wake warĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agerereire ona nĩ tondũ wa mehia marĩa arĩ namo. Na Thaburi kana background ya Thaburi ĩno Thaburi 51 ũngĩcoka na thutha gĩcigo gĩa Samueli wa kerĩ ũthome chapter 11 na chapter 12
nĩ ũkuona wega ũhoro wa background ya Thaburi ĩno 51 nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ akinyĩte handũ, na wa mbere nĩ tũĩ wega atĩ Daudi athurĩtwo nĩ Ngai, na nĩ tũĩ wega atĩ athurirwo arĩ kamwana kanini mũno arĩ rũũru-inĩ. Na tũngĩcoka thĩinĩ wa buku ya Exodus kana Thama, nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩoete kana nĩ arĩ na kĩrĩkanĩro na ciana cia Isiraeli, na akĩmerĩra na akĩmera wega ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro, na akĩmera nĩ egũtũũra arĩ Ngai wao nao matũũre marĩ ciana ciake, na Ngai agĩtwarana hamwe nao. Na nĩ tũkuona Daudi agĩtuĩrwo nĩ mũthamaki arĩ kamwana kanini mũno, na Ngai agĩtwarana hamwe nake. No Daudi gũgĩkinya hĩndĩ nĩ tondũ arĩ o mũndũ, na nĩ tũĩ wega atĩ arĩ o mũndũ nĩ akorirwo maũndũ marĩa makoraga o mũndũ, akĩhĩtĩria Ngai. Na rĩrĩa ahĩtĩirie Ngai, Daudi ũndũ ũmwe ũngenagia na rĩrĩa ndĩraroga thĩinĩ wa Thaburi ĩno nĩ atĩ we ndaikarire o hau, nĩ ariaraicire na akĩona mahĩtia make na akĩrĩrĩra Ngai. Na rĩu akĩandĩka Thaburi ĩno, nĩ Thaburi arĩ mũndũ wĩrirĩte mũno na mũndũ wĩcokerete mũno, na nĩkĩo akĩandĩka Thaburi ĩno ya 51 nĩ tũkuona wega akĩambĩrĩria kwandĩka raiga atĩ nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ-rĩ, theria mehia makwa o gũtharia. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa mbere nĩ akũranire Ngai no, na nĩ akũranire atĩ Ngai ũyũ nĩwe ahĩtĩirie maũndũ marĩa ekĩte, tondũ akĩandĩka Thaburi ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa akombotirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nathani, nĩ tondũ wa ũhoro wa akinyĩte handũ agathiĩ na akĩthiĩ akĩũraga mũtumia wa Uria, akĩũraga Uria nĩ tondũ nĩoete mũtumia wake Bethsheba. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo prophet Naamani akĩthiĩ kũrĩ Daudi na akĩmwĩra ũguo wĩkĩte nĩ ũru, na Daudi agĩcokera na akĩgĩa na ihinda rĩa gwĩcokera, na rona maũndũ marĩa ekĩte nĩ ehĩtie mawatho ma Ngai na nĩ ehĩtie mawatho ma Ngai. Na ũkĩrora Daudi ũrona mũndũ warĩ na mehia maingĩ mũno, mũndũ ũkũiya mũtumia wene, mũndũ ũkũhenania, mũndũ nginya ũkũragana. Na ona Daudi ekĩte ũguo wothe, Ngai agĩkinya akiuga atĩ Daudi nĩ mũndũ ũrĩ thutha wa ngoro yake. Mwathani arogocwo. A man after God's own heart. Nĩ tondũ Daudi nĩ akinyire handũ akĩrira. Na ũkĩrora ũhoro ũyũ ũkĩũrora na njũĩ no wĩtĩkanie na niĩ, no korwo wĩ honest, ti ũhoro warĩ mũnini mũno, but ona gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe Daudi ekire, akĩandĩka Thaburi ĩno, na it's a personal prayer ya kwĩrira na confession, na mũndũ kwĩnyiha mũno, na mũndũ gwĩcokera na akarĩra mũno nĩguo arekerwo kana nĩguo oherwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo eraga Daudi, nĩkĩo eraga Ngai kana akandĩka, tondũ wa ũrĩa matha maku marĩ maingĩ-rĩ, tharia mehia makwa o gũtharia. Nĩ tondũ nĩ arikogonaicĩte, nĩ akũranĩte Ngai na agakũrana atĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno, na rĩu agathaitha Ngai akamwĩra tharia mehia makwa o kũmatharia, thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mehia mahĩtia makwa maninũke. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ mũndũ wakinyire handũ akĩrira na thutha wa gwĩcokera na thutha wa kwĩta kamũcemanio na agĩcokera, akĩgĩa na ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai na akĩmwĩra nĩ tondũ wa ũrĩa matha maku marĩ maingĩ-rĩ, tharia nĩ akũranĩte na nĩ arikogonaicire na nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ ehĩtie mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩgĩthiĩ mbere ya Ngai kwĩra Ngai atherie mehia atambĩte kwadimiti atĩ we nĩ ehĩtie, na thutha wa kũrikogonaici na kuona mahĩtia marĩa ehĩtie, agĩthiĩ mbere ya Ngai, agĩthiĩ kũrĩrĩra Ngai na akĩra Ngai, agĩthaitha Ngai atherie mehia make, amũthambie, athere na eherie waganu wake, nĩ tondũ nĩ akũranĩte Ngai no. Na rĩrĩa tũkũrora ũhoro wa Daudi kana rĩrĩa tũkũrora mũtũrĩre wa Daudi, na Ngai ona akiuga atĩ Daudi nĩ mũndũ wĩ thutha wa ngoro ya Ngai, mũndũ is after God's own heart, nĩ mũndũ wa mathaga Ngai. Nĩ tondũ ririkana kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ ithuothe nĩ twĩhĩtie na tũkanyihĩrwo nĩ wega wa Mwathani, na Daudi nĩ akũranĩte atĩ nĩ ehĩtie na akanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, na nĩkĩo athire kũrĩ Ngai arĩ na kĩrĩro kĩingĩ mũno na arĩ na mathaithana maingĩ mũno, nĩguo athaithe Ngai, nĩguo amũrekere, nĩguo amũtherie na nĩguo eherie waganu wake, nĩ tondũ nĩ akũranĩte arĩ na waganu mũingĩ mũno mbere ya Ngai.
na Ngai witũ nĩ Ngai wĩ matha maingĩ na Ngai akĩmũigua. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩte na Ngai witũ no arenda gũtũtua agima thĩinĩ wa maroho maitũ, no arenda gũtũkinyanĩre ũrĩa endete. Ngai nĩ arenda gũtũthondeka nĩguo tũkinyanĩre ũrĩa endete, nĩ tondũ acũthĩrĩria maroho maitũ, acũthĩrĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ witũ nĩ maũndũ mataramũgocithia. No mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gũtũtheria na Ngai nĩ arenda tũmwĩhoke na Ngai nĩ arenda tũtwarane hamwe nake. Yes, no tũkorwo tũrĩ andũ marĩ thutha wa ngoro ya Ngai ta Daudi, no rĩngĩ no tũrakorwo tũkĩhenania thĩinĩ witũ. No tũkorwo tũrĩ andũ tũraiga atĩ twĩ after God's own heart, kana tũrĩ thutha wa ngoro ya Ngai na nĩ tũramatha ngoro ya Ngai, no tũgekora tũkĩmena andũ arĩa angĩ. No tũkorwo tũrĩ andũ kana Kristiano maraiga nĩ maramatha kana me thutha wa ngoro ya Ngai ta Daudi, no tũgwĩkora no tũraiya andũ arĩa angĩ. No tũkorwo tũrĩ andũ marĩ thutha wa ngoro ya Ngai, no nĩ ũgũkora andũ no maracukana, no marabakbaitana, no marahenania, no maraiga no Akristiano. No wĩkore no tũraiga tũrĩ Akristiano kana tũrĩ andũ metĩtwo nĩ Ngai, na no ũgĩkora nĩ tondũ wa andũ nĩ magire kwĩhoka Ngai, na no maraiga nĩ Ngai, ũgakora andũ ona makĩũraga andũ arĩa angĩ na ciugo iria iraima tũnua twao kana maũndũ marĩa maraima thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwao. No wĩkore tũrĩ andũ maraiga marĩ thutha wa ngoro ya Ngai, no gwĩkora no tũraiya Ngai tũkamũiya thĩinĩ wa mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10. No ĩndĩ andũ no maraiga no Akristiano. No ũgũkora andũ no maraiga no andũ marĩ thutha wa ngoro ya Ngai, no ũgũkora andũ nĩ maiyĩte Ngai kĩgoco gĩake kana ũtungata wake, that faithful service, na kũmũgoca na kũmwambararia. Andũ ũgakora matiragoca Ngai na matirambararia Ngai ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kwambararia. Ũgekora tũrĩ Akristiano. Na o ta ũrĩa Daudi anyihĩirwo, ona ithuĩ rĩmwe no twĩkoraga tũnyihĩirwo nĩ wega wa Ngai. Ona ithuĩ rĩmwe no twĩkoraga twĩ in such situation, no ũkora mũndũ nĩ agũire mehia-inĩ. No ngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kũrĩ characters nyingĩ mũno, kana nĩ kũrĩ andũ marĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, onao mastĩinire kana mathũkirie mĩtũrĩre na character ciao no ũhoro wa mehia. Ona marĩ andũ metĩkĩrĩka kana andũ mathurĩtwo nĩ Ngai, ũgakora nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekire nĩ makĩrire mĩtũrĩre yao irema nĩ tondũ wa mahĩtia na mehia marĩa mekire. Ũngĩthoma thĩinĩ wa buku ya Kĩambĩrĩria 9 mũraini wa 20 nginya 23 nĩ ũgũkora mũndũ ũgwĩtwo Nuhu nĩ ũkũririkana akĩrwo ake thabina na akĩhonokia arĩa ahonokirie, nĩ tondũ Ngai nĩonete arĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na arĩ mũndũ wa mwĩhokete na akiuga nĩ ekũmũhonokia. No ũgĩkora ona honoketio no Ngai no akinyire handũ agĩkinya akĩrĩo na no kũmenya ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ na mbere. Ibrahimu nĩ ũkũririkana Ibrahimu nĩwe ithe wa rũrĩrĩ, the father of faith, na no ũkũririkana akĩhenania na akaiga Sara ti mũtumia wake, akĩhenia mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku thĩinĩ wa Genesis 20 mũraini wa 1 kinya mũraini wa 5. No gũkora mũndũ ũgwĩtwo Musa onetĩtwo nĩ Ngai na akĩrwo athiĩ akarute ciana cia Isiraeli bũrũri wa ũkombo amatware bũrũri wa kĩĩranĩro. Na nĩ tũkuona rĩrĩa marĩ werũ-inĩ Ngai, ciana cia Isiraeli gũkĩaga maĩ na makĩrĩrĩra Ngai, na Ngai akĩaria na Musa mena Harũni na akĩmwĩra rũthanju rũu ũnyitĩte ũthiĩ mbere ya ciana cia Isiraeli na warĩrie ihiga. No nĩ tondũ wa kũnyitwo nĩ mathũgũta, rĩrĩa Musa athire mbere ya ciana cia Isiraeli akĩmatetia mũno, ena ũru mũingĩ mũno, ena marũrũ maingĩ mũno na marakara maingĩ mũno, na handũ ha gwĩka ũrĩa erĩtwo nĩ Ngai, tondũ Ngai rita rĩa mbere erĩtwo arĩrie ihiga, na handũ ha kwarĩria ihiga akĩrĩgũtha. In fact kĩrĩkanĩro gĩtũire ona arĩ gũthira maita merĩ nĩ tondũ wa marakara. Koguo hota gũkorwo na Kristiano angĩ no Akristiano no nĩ me marakara maingĩ mũno, no rĩrĩa mangĩrakara no meke ũru. Ũguo noguo Musa ahanaga. Nĩ ũkũririkana na ũgĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa buku ya Ndari 20 thĩinĩ wa mũraini Ndari 20 mũraini wa 6 kinya mũraini wa 12 gũkĩrĩ ũhoro ũcio. No kuona ciana cia Isiraeli ona marutĩtwo bũrũri wa ũkombo na makona magegania ma Ngai, makona mawĩko ma Ngai, na Ngai akĩmera nĩ akamakinyia bũrũri wa kĩĩranĩro. No nĩ tondũ wa disobedience, nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka kwao na kwaga kũigua Ngai, Ngai akĩmathiũrũrũkia werũ-inĩ na makĩaga kuona arĩa maimĩte bũrũri wako, makĩaga gũkinyanĩra bũrũri wa Kaanani ta ũrĩa Ngai eranĩire. Rora mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũrĩa maũndũ marĩa ekire, rora mũndũ ũgwĩtwo Petero
Petero ona matwaranite na Jesu egukana Jesu na akaiga we ndamui na akihenania akiuga we ona ndamui ona ndari amuona. Koguo rimwe ni twikoraga twi maundu-ini kana ona ithu turi a Christian no twikore in such situation. No na nikio Paulo akiaria thiini wa Thesalonike hau tuthomire akaiga uhoro wa kweruhia maroho maitu na akaiga ni tondu wa tha cia Ngai iria tha cia Ngai ni nyingi muno akaiga wega akaiga nake Ngai mwene thayu we mwene aramwamura amutherie kuna na mumaroho manyu na ngoro cianyu ri ona mĩĩrĩ yanyu ri iroikario iri ng'ima na igakorwo itari na ucuke na igakorwo itari na ucuke riria mwathani witu Jesu akonekana. Mwathani arogocwo ati ona kuri na maundu macio mothe ri na nikio Daudi aria raicire ona thutha wa gwika maundu macio mothe ri acknowledge na akiririkana uhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo na nikio tukuona mundu ugwitwo Daudi akiririra Ngai na akathi mbere ya Ngai ni tondu wa kumenya na kurecognize na ku acknowledge Ngai no akimenya ni aheteirie Ngai na nikio reiga nginyiria wega waku Ngai kuringana na uria utugi waku uigana tondu wa uguo matha maku mari maingi tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke amu ni njui mehia makwa. Mwathani arogocwo. One turona mundu gwitwo Daudi acknowledge mehia make undu umwe utumaga twage gukorwo tukinyaririte thiini wa maroho maitu kana thiini wa roho witu kana maroho maitu kana thiini wa ukristiano ukona mundu ndarenda ku acknowledge ni ahititie tondu Daudi ndagiri na ihinda ria kwi justify. Mwathani arogocwo. No ringi mundu ni ehagia na ni uramenya ni wihitie handu ukona mundu arageria kwi justify ati Ngai ni ku understand Ngai eku understand ati na ni kwihia wihitie. Mundu gwitwo Daudi ndaigire kana ndakinyire to a point ya kuga ati Ngai ni eku understand no aigire na ke acknowledge ni ehitie. Mwathani arogocwo. And that was the starting point. Hau niho hari ihundukiro riake riria amenyire we ni ehitie na akimenya ni Ngai ehitie. Mwathani arogocwo. Akimenya ti mundu ehitie akimenya ni Ngai ehitie na nikiuga amu ni njui mehia makwa o nie mwene mahitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe na muraini wa nyakiuga atiriri we ni we njihitie we wiki. Mwathani arogocwo. Ngeka uria we wonaga uri uru Ngai mundu gwitwo Daudi akimenya na akira Ngai ati nie we ni we njihitie o we wiki. Mwathani arogocwo. Na nikio ni tondu wa mundu gwitwo Daudi kugia na ngoro eo na ngoro ya mwirirwa ngoro ina irerira na kenyihiria Ngai nikio na Ngai arikogora na akiuga David is a man after my own heart. Mwathani arogocwo. Tondu maundu maria mekitwo ni Daudi ti maundu mari mahuthu. Mwathani arogocwo. No na Ngai ni tondu wa guthie mbere ya Ngai na akemo acknowledge na akonania Ngai no na akera Ngai nie ni we njihitie we wiki. Mwathani arogocwo. Ni wega na ithu turi a Christian riria mundu agwa mehia-ini na riria wamenya ni wihitie tiga kwi justify tondu andu aingi menda kwihe itumi mundu enda kwi justify kiria gitumire eke uguo na ni mahitia na ni mehia handu ha guthie mbere ya Ngai na kumwira nie Ngai we ni we njihitie o we wiki tigana na andu. Mwathani arogocwo. No thie mbere ya Ngai no cry unto God na wire Ngai nie ni we njihitie o we wiki. Uguo niguo Daudi ekire na Daudi eka uguo akihota gutwarana hamwe na Ngai na Ngai akihota kumuonekanira ni tondu Ngai witu ni Ngai mwihokeku na ithu turi a Kristiano niguo Ngai ahote gututua agima thiini wa maroho maitu kana thiini wa thiini witu na niguo tukinyanire uria Ngai endete. Ni kuri na maundu matano ngoda kwaria horo wamo mari ithu tungika niguo tuhote gukinyanira uria Ngai endete na maundu maya matuigaga thiini wa spiritual position ni magatutwara hakuhi na Ngai thiini wa kiroho na niguo nake Ngai ahote kuruta wira wake thiini wa miturire itu na niguo na ithu tukinyanire kuringana na uria Ngai endete. Undu wa mbere ni wega go take responsibility ya wehia waku. Take responsibility for your sin. Ni wega ku acknowledge na go take responsibility. Daudi na nikio igiria atiriri akimenya na ake take response na akira Ngai nie ni we njihitie o we wiki. So ndagire na ihinda ria kwi justify mbere ya Ngai
no riria amenyire uria ekite na riria confrontirwo ni mundu gwitwo na akira Ngai nie ona tinathani ehitie natie no ehitie mbere ya Ngai. So akioya responsibility, akioya undu ucio na akioya mehia macio na akimenya we ni Ngai ehitie. Na nikio turona we ndagire no horo wa kwe justify na kuga ehi ndirekirio na rehi ni ona inywe no mukiwe Mwathani arogocwo. No Daudi agitake responsibility na nitukuona ndagirinde kugarurania maundu tondu andu amwe ni makomfortable ni mehia no urenda mundu arenda guthondekerera undu ucio kana andu makenda mundu akenda guthondekerera undu uria ekite niguo woneke utari na magnitude nene gukira uria wagiriire. Ukona mundu ni ageria go twist na kugarurania no guo tiguo Daudi ekire. Daudi aigire nie nije na akira Ngai amnie ni njui mehia makwa, I know my sin, ni njui mehia makwa, ndurani kwirwo mehia maku ni mundu we ni ui na ndurani mundu uria ungi akwire, ndurani na kuoroterwa, ndurani ukorwo ni athuri akanitha makwe, we ni ui mehia maku. It is upon you and your God. Mwathani arogocwo. Na riria Daudi amenyire uguo akinyenyekea mbere ya Ngai na agithie mbere ya Ngai ena mwirirwa munene muno, eririte muno. Na nikio kiria muini wa rwimbo tuinaga riria mwihia erira tondu ri mwihia angirira ona iguru ni kuinagwo. Mwathani arogocwo. Riria mwihia erira kuinagwo iguru. Mwathani arogocwo. Ni tondu riria wa recognize ta Daudi riria recognize mehia make agithie mbere ya Ngai na akirira Ngai na akira Ngai nie ni wenjehiti o we wiki ndamaindire position yake iria ari nayo. Mwathani arogocwo. Tondu rimwe andu ni makoo thiini wa position no kaigua ndukwenda guthie thi tondu kiri handu iguru. Mwathani arogocwo. Kuringana na gitio kiria andu makuhete ukaeriganirwo. No Daudi ona ari muthamaki ndonire uhoro wa uthamaki wake, onire uhoro wa mehia make na akimenya eta mundu agithie mbere ya Ngai na akirira Ngai. Undu wa keri ni wega gu come clean, ni wega kuonekana ni wega kwiiturura. Mwathani arogocwo. Tiga kuhe excuses tondu rimwe andu ni magaga guka kumukania ni tondu mundu ni arenda tiga ni ng'ania tiga nduriria waheana horo kaiga tiga we riria wekira kiugo but gicenjagia maundu mothe. Mwathani ati ndingirekire uguo tiga ni urekire tiga kuga tiga gwikira kiugo tiga. Don't use the word but God will understand kina ni wihithie. Daudi he came out clean na akiiturura mbere ya Ngai irrespective of the position iria ari thiini wayo akiiturura mbere ya Ngai. It doesn't matter ona nie nawe the position iria oromwe itwari riria mundu ehia ni ehia. Mwathani arogocwo. Na ni twagirwo guthie mbere ya Ngai no tige ku play games tondu Daudi ni angeigire ni angehithire hana ehithe haria but he came out plainly. He came out clean na akiuga nie ni njehitie. Mwathani arogocwo. Na Ngai nake tondu Ngai ni Ngai wi matha maingi ni tukuona Ngai ndatiganirie mundu gwitwo Daudi na agitwarana hamwe na Daudi na akimuhotanira na ni tukuona maundu maria akampurishire. Undu ucio ungi wa gatatu ni ati ni wega kuria na ku receive it, ask for and receive God's forgiveness. Ni wega kuria kurekerwo tondu ringi ni mehagia tondu mundu gwitwo Daudi riria recognize ni ehitie one akiuria kurekerwo ni Ngai he seek kana agisought forgiveness from God akira Ngai tu amurekere tondu na nikio raiga ati nie ni wenjehitie o we wiki na koguo riria athire mbere ya Ngai na akira Ngai nie ni wenjehitie o we wiki nake Ngai ni tondu Ngai kirikano gitwiraga ni Ngai wi matha maingi ni Ngai utwendete na wendo wake ni wa tene na tene. Ngai akimuiguira tha tondu Daudi na nikio eraga Mwathani ati thambia muno tondu wa uguo matha maku mari maingiri tharia mehia makwa o gutharia thambia muno waganu wakwa uthire theria mahitia makwa maninuke. Ni mundu wari thi muno na ni mundu wathire thi riria aricognize uria ehitie na nikio tondu Daudi ni amenyaga na nikio airaga Mwathani amutherie na amurekere ni tondu ni amenyete ni ehitie mbere ya Ngai. Undu ucio ungi wa kana ni wega
kuria, request a fresh work of God's grace. Ni wega kwiriria na kuria Ngai akuhe tha ciake ringi njeru thiini wa utugi wake, kana akuhe utugi wake ringi. Tondu one, riria mundu ehia kana riria mehia moka thiini waku, ni matumaga ngwataniro ya mundu na Ngai ithire. Mwathani arogocwo. Na nikio Daudi ameraga athaithaga Ngai akamwani tondu woria tha ciaku ire nyingiri, theria, jokeria gikeno giako, restore, jokeria gikeno giako kia uhonokio, restore that joy of salvation. Ni tondu Ngai kana riria mehia moka maiyaga gikeno kiria tukoragwo nakio gikihonokio. Ukona mundu rakenaga ni tondu mehia ni moka, ukona mundu cio ndari na riri when sin comes. But David riria amenyire uguo akira Mwathani akimwira restore, jokeria that joy of salvation. Koguo ni wega na ithuĩ tũrie na twĩtĩkĩre kwamũkĩra wohanĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. That forgiveness comes from God. Nondu ũcio ũngĩ wa ndaiga ũhoro wa ũhoe Mwathani ona twarekerwo akũcokerie that grace, ũtugi ũcio wake, tondu tukiurĩko nĩ twĩraga ũtugi wa Ngai no wa nginya tene na tene. Na rĩrĩa Ngai acokereria that fresh work of his grace, undu ucio ungi wira ucio ungi mweru wa utugi wake, Ngai witu tondu ni Ngai mwihokeku na Ngai utwendete, God will restore. Ngai no egutucokeria. Na nikio tukuona mundu gwitwo Daudi akiririra Ngai na akita Ngai ni tondu wa maundu maria ekite, na niendaga acokerio uhoro wa utugi wa Ngai ni tondu ni amenyaga utugi wa Ngai ni wa mweherire, that grace of God. Na undu ucio ungi wa gatano, ni wega gutua itua ria kuhuthira mahitia maku mana hau kabere ni tondu wa ministry iria iri mbere yaku. Mwathani arogocwo. Resolve to use your past failures to future ministry. Tua na matua kuhuthira that past failure undu ucio ni tondu wa ministry iria iri mbere yaku. Ungithoma muraini wa 13 nginya muraini wa 15 riga atiriri, na nie ni ndikirutaga aria ehia maregerage njira ciaku, ati nani ni ndikirutaga aria ehia magerage njira ciaku, acio mahititie macoke kuri we. Ngai, we Ngai mwene uhonokio wakwa, kindeithure ngero-ini ya uragani, na ruo rurimi rwakwa no rukungũie rugane uthingu waku. Mwathani, tumura miromo yakwa na kanua gakwa nigego. Mwathani, tumura miromo yakwa na kanua gakwa nigego kionania kugocwo gwaku. Mwathani arogocwo. Daudi athire akira Ngai akimwira nani ni tondu ni recognize that past failures kuria afirite na kuria herete njira-ini ya Ngai, na nikienda kuhuthira those past experience na those past failures ni tondu wa ugoci kana ni tondu wa ministry iria iri mbere yake. Na nikwiraga Mwathani akamwira ati nanie ni ndirutaga aria ehia magerage njira ciaku, tondu ni amenyete haria atereire mutambo. Mwathani arogocwo. Ona nie nawe riria twamenya kana riria mundu recognize haria orira mutambo, ndangenda mundu ungi agere hau. Na nikio Daudi aigaga ati nanie ni ndirutaga aria ehia magerage njira ciaku, acio mahititie macoke kuri we. Mwathani arogocwo. Ngai ni aratwita na muthenya wa umuthi ni tondu Ngai witu ni Ngai wa ihinda ringi, kana ni Ngai wa ihinda ringi. Na mundu gwitwo Daudi riria akuranire na akiona uria ekite, akiririra Ngai na akira Ngai amucokerie, na akira Ngai amuohere na tharie mehia make na muthambie waganu wake uthire, na akimuhoya na akimuthaitha amuninire kiha giothe. Na uguo niguo Ngai ekire. Na nikio Ngai atwaranire na Daudi. Ona nie nawe riria twa recognize na twa acknowledge na twetikira na twathie mbere ya Ngai, God will restore. Ngai ni egutucokereria ona gikene kiu kia uhonokio. Ngai ni egutucokereria na Ngai ni egutuhe another chance
na Ngai nĩ Ngai ũheanaga ihinda rĩngĩ. Anahe andũ ake ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, anahe andũ ake ihinda rĩngĩ rĩrĩa andũ makũrana na rĩrĩa andũ mamũrĩrĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no wega nĩ tondũ Ngai nĩ erirĩirie gũkinyanĩria na gũtua maroho maitũ makinyanĩre ũrĩa endete, matingĩkinyanĩra marĩ na mehia. No nginya twĩrirĩrie tuge ta Daudi na twa acknowledge mehia na mahĩtia maitũ ta Daudi, na tũrĩrĩre Ngai na tũmwĩre niĩ nĩwe njĩhĩtie o we wiki, irrespective of your position, irrespective your personality. Rĩrĩa twarĩrĩra Ngai na rĩrĩa wakũrana atĩ we nĩ wĩhĩirie Ngai, rĩrĩa warĩrĩra Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo na ndegũgũtiga oro ũguo, nĩ tondũ rĩrĩa Daudi akũranire mehia make, that was his turning point. Hau no hagĩire na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Onawe no ũgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa ũngĩkũrana na rĩrĩa ũngĩ acknowledge na rĩrĩa ũngĩtĩkĩra na wĩre Ngai niĩ nowe njĩhĩtie o we wiki, irrespective ya maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũgereire. Daudi akiuga akĩra Ngai niĩ nĩwe njĩhĩtie o we wiki, na ndandire kũtara position ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa authority, but he acknowledged God na akĩmwĩra niĩ nĩwe njĩhĩtie o we wiki. Ona ithuĩ rĩrĩa twagĩa na ihinda ta Ngai witũ no atũcokie na no atũcokerie gĩkeno kitũ kĩa ũhonokio, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai angĩra gũtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ nĩ erirĩirie gũtua maroho maitũ na gũtũkinyanĩria ũrĩa endete, ndegũtũkinyanĩria tũrĩ na mehia. No nginya twĩrirĩrie kũgĩa na ihinda rĩa kwĩrira na kũhera mehia, nĩguo tũhote gũkinyanĩra ũrĩa Ngai witũ endete. Ngai atũrathime na atwĩke wega. Reke tũhoe. Tũteithie Ngai thĩitũ wa matu-inĩ rĩu gũkwĩhoka rĩngĩ Ngai, na tondũ mũthamaki mwega nĩ watwarire na kiugo gĩaku Ngai, na watũririkania ũhoro wa ndungata yaku Daudi mũthamaki mwega, ũrĩa thutha wa gũkũrana na acknowledge mahĩtia make Ngai, rĩrĩa akũrĩrĩire na rĩrĩa agũcokereire Mwathani, Ngai thĩitũ wa matu-inĩ hau no ho harĩ ihũndũkĩro rĩake. Ona ithuĩ tũteithie gũkwĩhoka Mwathani, na kũrĩa Ngai thĩitũ wa matu-inĩ ũngĩkora tũkwĩhĩtie Mwathani na tũtiĩkĩte kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire Jehova mũtũra muoyo, ũtũteithie tũkũrane Mwathani, na nĩguo na ithuĩ tũgĩe na ihũndũkĩro Mwathani, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũrathime na twĩke wega, tondũ nĩ ihoya wĩtĩkĩtie twahoya twĩtĩkĩtie na watũigua rĩĩtwa-inĩ rĩu rĩa Mwathani Jesu twahoya na twacokia ngatho. Nĩtũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you muno our evangelist. May God bless you and do you good. Nĩtwakinya mũthia wa gĩthomo gitũ. Nĩtwakinya mũthia wa gĩthomo gitũ. Ũmũthĩ gĩthomo gĩtongoragio nĩ yuthi na tũrĩ akenu mũno, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya gũtũhe kanya gaka. And on behalf of the youth chairman tunasema asanti. Tũkũrũgama tuge kĩrathimo. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũngatano Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ ciothe. Amen. Tũgũcokia Biblia vestry na rwĩmbo ũtheri wa karima-inĩ. Nĩ ngũtongoragia njĩtagwo Karo wa Gĩthara na ndĩ mũhonoku. Tusimame.